twathie kwa mami ri twakorire mami ni akinyire kou ni ageire ciana ingi ni ageire ciana ingi niko hikahikite asa mami ari na arume aingi taki tondu ona twe au uguo tuonaga mage uri ocenjanagia nguo mami witu ndariho na korwo na he muoyo ndingiconoka kuuga uguo tondu ni aitirie nie hakwa ni aitirie muno na nikio maica makwa maana uguo tugicoka o kwa mutumia ucio mugithi anake aya ni yao mathomagira gwake ni anake ni brother ciake omwe ari college ucio ngi ari university okay riu ni ngiikara hau na ni aranyona ni neighbor ni aranyona na ndaranjugie niki ureka hau riu ngiikara hau anake aya riri oyo sister ya wathie wira ni matigirwo makianjia kuguthira riu kurara nani gukoma nani marieri othe na ni brothers rita rimwe kana ni guguthi o mundu rita riake muri atatu riu na ni ndaninire wiki hau koguo ni ngiuma hau ndaumire na ihu ria mugithi riu ndiamenyire no riku kana no riku tondu ndawutherirwo ni othe eri mutu ucio waku no kunywa mai umenye ni ngikirira ndugamite hau ngienda kuwenyuka nigetha njuke nyumba ri akiuria rithu tanjira riu gitumia riu kirugamite uguo ta gicaitani gitari nguo ngai na mucie munene guku kwina nyumba guku kwina mucie ungi guku kwina nyumba ingi na riu ni aigua ngiaria na hinya kana nikona nikanjie kuuga mbuga gitaga cucu kairitu na ndire nguo na rithu yo ameuria na amite riu ndatengera mwena uyu ngutengera atia ngire rithu ni njikare hau njikite oguo riu kana niko gokire na tauro gakinjikiria gagitaga cucu toka wona waria yu pafareka arenda kuuraga mami cucu ucio wao ni anyendete muno tondu ni nie ndamunyitagirira na kumurugira akianjia kwaria na hinya ye mwena uria akimuragia niki uroria nyina wa ng'ania kai we ukana nina aro eno yaku ri akiigua thoni akithie na mwena wa rugito rwa nyumba ruhirio ruri nguo ndire nguo ngai no nguo riu ni ogunukite riu ta Adamu na Hawa guko naguo gukunikitwe nu hatiri riu nikio kairitu gwokire akinjikiria rithu ngiumbira ngithie nyumba ngikira nguo nie ndiraigua guthie kanitha ndekira nguo ngiikia kuguru njikire kiratu ha mwari-ini ri niguo kiri akingutha na kimuti kinene muno akinguthire ha oguo yes kwero atia murata wakwa wi mwega ndi mwega muno muthenya wa umuthi ngakunyita ogeni platform ini no ngai atuhete na ningenaga muno ni kuheo platform ino ni ngai nigetha tugacemanagia guku tukaraniria ngakurehera maundu maria ndina mo ngakurehera tarani ngakurehera morutani ngano mahunjio na we ugakorwo ugithikiriria ningenaga muno ni undu waku no ndu ucio ndiwoyaga oroguo ni njokagiria ngai ngatho ni undu waku na ngakuria na gitewe uta subscribe ite witikira go subscribe nigetha tugatwaranaga karibuni sana na itanathie muno ndigwenda gukwira ni ngoragwo ndugamirwo ni kambuni ya kwendia migunda ya Golden Dream Land and Properties Limited na andu aria mwi haha na ni mukoretwo mukienda kugia broti especially andu aria mwi Gulf ni turare haha na director na arajira ni akomuhe plan njega muno a very nice plan uri ungihota kuriha broti na mwaka umwe na arajira ekoguo ni undu wa airitu itu aria makoragwo Gulf kana hihi mundu ungi wi hau uraigua hihi ni wenda kugia na broti no we thuki uguo ni wiguaga ringi mieri 6 ndingihota kuriha na ngakwira gutiri gitumi riu kingigiria hatiri kigiria ungiuga atiriri ndaregire kugia broti ni undu wa undu muna for example gwikithia mathafu mahuthu tarudi na broti ci haha matu just 5 minutes from Matu town haha Kivandini ndina broti ci kundira kwenderia 399 kana tuciete ciringi 400 mbeca icio no ngitara ati ucirihe na mwakari ni ukuona it is very affordable tondu ni ciringi 30 kindu per month ungikorwo wigirire ka deposit na ithe ndona ni ciguka wega aikorwo ni ici cia Malindi cia 100 uririhaga kindu
tuge 10,000 very very affordable na ndakwira nduri na kigiria gya kuga atiriri wewe Gulf nduri na kigiria wewe murimi munini nduri na kigiria director ajirire Saimo I will do this for your people tutigirire o mundu negira na handu hake na broti shishia tarushi haha matu kivandini ndagika 5 kuma matu town mugundo ucio ni ndimwiraga hutitie rami that for sure uguo no ngiuga ngugura mugundo uyu ndihe njoke njake ni kundu kwega muno gwa gwaka ndirakwira thutha wa kahinda kaigana ona estate uri gukorwe hana I know it will be a big thing na ni mukona na ndikwenda ukerira murata wakwa ati ukahitukira hau ukorage Baraka Gardens phase 3 ye ndirio ngimigwa gwa Saimo na ndiegerire kindu ndikwenda uge ati Saimo ni endagia migunda ya Malindi ya shiringi 100 phase 1 ya shiringi 100 30 phase 2 ya shiringi 180 commercial phase 3 na ndiegerire na handu ukauga ati murata wakwa ndirakuhe migunda ya bei ciothe migunda ya handu hega migunda ya Malindi no ndagika 20 kuma Malindi town nayo i farafara-ini ya kuingira mugunda na ni wakigwa ni kuheo plan ya kurihana mieri 3 mieri 6 na andu acio Gulf mundu kwenda kwaria na director hura na beno 0727004455 ndukariganirwo ati bei yo ndakugwetera ni including title deed ino ni migunda ina title ni broti cina title murata wakwa ndaguthaitha tu ndakwihoya wigire na handu haku no na ngikorwo wina ka fruit kangi wina kori mugunda ko giteaga mbeca ni cia kibaiga fegi nduthiugure ta haha matu uhahe mieri 6 unjire hagakorwo hahana atia na ithu tutiramwira hau opposite hena academy rako na thibitari broti cira ramire ya guthie Masinga just 5 minutes from Matu. This is a very huge opportunity, very very big opportunity. Ugigira na handu haku either Matu kana Malindi haya okorwo ni haha makutano broti cie fara-ini makutano na andu aria moi makutano ni moi makutano ni kuga atia makutano ugithie haha Mwea broti cie hau fara-ini shiringi 699 cash hura na beno ya thimu mwaria na director mwire uri ohana ndara ukuhingiriria 0727004455 karibu sana guku kwa Golden Dream Land and Properties Limited na guku migunda yao ina title na ni migunda i handu hega karibuni sana muthenya wa umuthi na ndina mugeni wa jerera muthenya wa umuthi guku gwitu mitambo-ini ya Saimo K na nitwendete ageni muno ningwenda atugeithie na atanamba gutugeithia to ni arenda kuheana rugano rwake ni wega njugi ati maundu maria kwaria maundu maria makwario haha ucio ti murugamo wakwa nie ni murugamo wake we mwene kiumbe ti murugamo wa platform ino ni murugamo wake so mwitikire atugeithie na tuthikirie rugano rwake na ni rugano ruritu rugano ngwenda tuthikiririe wega na tumenye uria tungiteithia mutumia uyu tondu ni wake ni mutumia wikangitie tumiaka na ni njui no aragibatara gitio giake kuri ithui na mundu ungikorwo wina uteithio kana njira o yothe angimunyitirira nayo after guthikiriria rugano wiigwe no wahutio kindly juga ndihingagiririo ndu wothe so karibu sana mam ningwenda ugeithie eroreri na tucoke kuma hau ni tuguthi na mbere na rugano rwaku karibu sana ni wega muno ndacokia ngatho ni gukinya guku ni ukwaria na hinya ni ndacokia ngatho muno ni gukinya guku gwa Saimo K na njukite guku kueana rugano rwakwa ngigeithagia eroriria othe aria ma njirorera ngimeraga ritwa riakwa njitagwa Lena Ithiru haya we umete mwena uriku ni county iriku iyo ndaigua tari Meru nyumite Meru Chogoria no Tharaka Nithi county okay ku ni ko ciarirwo sawa kireke tuthikirire rwano rwaku kuma guciarwo na no gwitikirio ngenda gutukania na Githweri kuria gukurema ngenda gutukania na Githungu tukania ciothe itigo ni gutukania tondu rimwe kumwe rurimi ni ruregaga Gikuyu fiu tondu ni kwiruta na ni urakiaria wega haya tukania na Githweri wahota riu ni rugano rwakwa ndaciarirwo Meru ku Tharaka Nithi na ndaina aciari yakwa othe ri baba wanyu na mamu wanyu baba wakwa na mami wakwa alafu baba witu ari na atumia 3 riu wa agurite aikitie atumia eri wa mbere
wa keri ari mami. Okay. Wa mbere aina ciana 3. Mami aina ciana 4 cia baba. Icio ingi ni guciara acokire guciara ainuka. Mamu wanyu? Mami witu. Okay. Aguma kwa baba nigi ageire ciana ingi. Okay. 4. No ageika ari na mwana kiomwe. Ugo riu totore ari na ciana 9. Ari na ciana 9. Na gwi ciana ici 9 cia baba ciari 4. Aikite na mwana kiomwe. Riu twauga tuli ciana 5 cia baba. No story no twacokire kumimenya baadaye twakura. Okay. Kwa kuwe ni twarerirwo na thina muno. Na tondu mami ni auragwo haro nene ya gikuo. Na ideo nie ndari kana kanyinyi. Ndiathiete nginya cukuru. Riu haro ino yothe arorio ki? Riu boya twacokire kumenya twakura tondu mami ni atweire rugano ri ni uria aciarite airitu atheri. Mamu wanyu? Niki wauragwo uguo. Ndaciarire baba wanyu kahi? Asa. No nie akwa ngiona ona ti uguo tondu na mutumia uria wari mukuru onake no wauragwo. Nari na ihe? Na ihe 2 na muiritu umwe. Okay. Na agicoka akiuma agithie. Tugitigwo na mami witu. Mami witu onake ndaikarire muno. Ni acokire agithie. No tondu tani akwa ndari mwana. Ndiamenyire guthie gwake. Ni kuona ndacokire kuona tutiri na mami. Tukirigo athire ku. Tondu aumire akimutiga ku? Aumire agitutiga. No riria haurwo ri ni tuonaga agithie kwiyitha mbembe-ini mugunda-ini. Uria wari mukuru ucio mwanake akaruga irio akamutwarira ku. Ku mugunda-ini utuku. Ari agathie gukoma kwa jirani. Rucio agacoka rucini riu agathie mugunda. No kuma hau ni acokire agithie. Na tugitigwo no ria riu wari gacungwa aigitwo tauni. Uyu riu wa gatatu? Wa gatatu. Tondu baba ari fundi wa nguo. Riu matindaga nake kuu atumaga kuu ka market ga gwitu. Ucio mutumia agatigwo kuu. No riria mami athire na mami ucio mukuru nake agithie ithuĩ tugitigwo ciana. Ucio riu ni anjiriirie gukaga kuu. Riu mwatigwo ciana cia mutumia uria na ciana citu. Ona uria ungiathia atiga ciana? Onake atiga ciothe ona karia gari kanyumite thutha niko kari kanini. Kairitu tondu twari airitu atheri. Kuma hau ri baba ni anyuaga joy muno. Manyitana na mutumia uria makanyua fiu magoka utuku. Baba hoka ni atutesaga. Tondu okaga aritwo fiu na agoka fiu akirite. Akinya akuwe na murango wa kuingira nyumba ni ekugwa. Ekuiguithia hau. Akegũithia. Na mutumia ucio akaingira nyumba agaikara gitanda uguo. Tondu nyumba ĩrĩa twarugagira no kuo twakomaga. Okay. Riu baba ithuĩ nĩ ithuĩ tukumugira ku. Mukamuoya? Tumuoya hau tumuingirie nyumba. Uria mwakumunyita wega ta kuguru uguo kana kiongo giguthia anini gicoke thi. Egukira na ikinya urigwo uriu ucio wathie ku. Agokira kuguthite iteke? Egukugutha iteke. Na gukuhura ta mundu hahura mundu mugima. Okay. Na wi mwana? Na wi mwana. Ni atuhuraga muno. Tani ni ndiraririkana wega kaundu kaduraga nginya umuthi uyu. Ndakinya tumiaka ta 10 uguo tondu ciana citu ni ciakurire. O mundu akura agatema njira agathie. Mwanake niwe wambire guthie mbere. Muiritu uria wamurumirite agithie. Uria riu nyumite thutha nake agithie. Ngiona riu ndatigwa nie na kairitu karia kanyumite thutha. Ni ithuĩ twatigwo hau tutecekagire ku. Hau. No ni twaworagwa ni mutumia uyu atuingirite nyumba. Agitutaragira iboko 1 2 1 2 1 2 nginya ukaigua moko ni magandire fiu. Na aramuhurira kiru hindi. Gutire kindu aratuhurira na gutire undu aturitie na gutire undu tumuritie. Agatura wega tondu baba umire athie wira. Nake atigwa akomete. Riu akutuhura wega na anyue cai na arie irio acoke athambe athie gwi baba. Na tuli ciana. Riu kuma hau ri ni twamiriirie. Twamiriirie tukiumagiririo uguo niguo ndathire kwi mutumia wa itura. Ngimuria kai mami athire ku. No amenya uria toraikara no torakura. No murakura na akinjira nduri wamenya.
mami wanyu yathire kwao. Okay. Na Kagendo na Muthoni mathire ku. Nao ni mafuatire mami wanyu. Kai mutarona uria mutecekaga inyue. Riu inyue mwatigirwo tondu mutiamenyaga mwari anyinyi. Riu ni mwanjia kuuria riu kuria mami wanyu athire. Ngimuria atiriri itungika atia tumenye kwao. Kwa mami witu. Akinjira gwika oguo we tondu ndingienda baba wanyu amenye. Kana nini ndamuteithia. Othie roi riria webanga biu tondu twathiaga roi akuena kwa mutumia ucio. Ugithie roi ri ugerere gwakwa njire ni mwebanga. Ndimuonie njira na kairitu gaka riu ke thutha wakwa. Okay. Ngioya saburia twataga na thaburia goka wikirite kiongo. Mai. Okay. Diete roi ngigea gwake ngimwira ni ndebanga. Indi yo ndina tumiaka 10 uguo 10 na kindu hau uguo. Riu webanga atia? Kwebanga ri ni kwiyaririria ngera kairitu gaka atiriri ni turathie kwa mami. Kuria Kagendo na Muthoni mathire na mwanake witu uria mukuru etagwa Elisius kuria mathire. Ona ithu tuthie ku tutiga kuuragirwa guku na guteswo. Riu we ukumagara bara na nie thie na mwena uyu tucemanie na mutumia wetagwo fulani atuonie njira. Niguo twekire. Nie ngithie ta mundu urathie mwena wa mugunda kairitu nako gakiumira ugu kagithakithagia ta gakarathaka ni twaumira bara uria mutumia nake ni ndimwirire riu tukumukora mbere. Agituringia roi na agithia agitwonia ngiti ni eno ya mami. Ugo kwari o hakuhi? Te akuhe muno ni ukuringa roi. Othie handu anene ta kilomita 4-5 uguo. Okay, hivyo ni mbali. Na agitwonia gate na ndetikirire kuingira. Okay. Tukionio gate na agicoka. Riu nikuo twathire kwa mami. Twathie kwa mami ri. Twakorire mami ni akinyire kou. Ni agiire ciana ingi. Ni agiire ciana ingi. Ni kuhika hikite? Asa. Mami ari na arume aingi taki. Tondu ona twe au uguo tuonaga mage uri ocenjanagia nguo. Mami witu ndariho na korwo na muoyo ndingiconoka kuuga uguo tondu ni aitirie nie hakwa. Ni aitirie muno na nikio maica makwa mahana uguo mahana thaici. Tondu mubango wakwa ndwari ngoro uguo hana. Ndabangite gukorwo na maica mega fiu tondu ona githomo ni ndakiiguaga fiu. Twathi kwa mami ni twakurire tukimuteithagia kuruga njoi. Tone njoi arugaga? Arugaga njoi ino ya gukia na ihiga etagwo marua. Diari ni akuruga ona nyungu 3 na endia ithire tondu marua makiagwo makayagwo 1 week. Mani na wiki imwe magakorwo ready kunyuo. Na andu ni mamenyaga muthenya muna kwa Jennifer kwina njoi. Okay. Makaiora kuma rucini makanyua yothe. Ekira mbeca modori. Andu amenya mwana ndari kiratu, ndari nguo na nitukurire ndari ki ekurara kirafu. Na arume. Ona ni wo gutuika riu mundu uci wao kumagurira njoi. Mbeca ile ciothe mekunyuira ciothe kuu ithire. Nie ndari mwatoringu munene muno na watorithagia ngo na hinya na rasima. No nginyo we ni wo gwatura ngo, we ni wo gukia ucuru, we ni wo rigira mai na ni rasima. Riu ni twakurire uguo. Na tugithiaga thukuru. Muthenya wa guthie, muthenya wa kwaga guthie, wiki ya gutira yothe, wiki ya guthie. No, nie ngigakinya hau primary ndathomire primary cigana atia? 3. Ugathamio haha no arathamio niki? Uranengerwa arume aria maikaraga nake. Ndiraririkana umwe ari headmaster wa sukuru fulani. Wanengerwa arume ake? Nderwo thie gwake ngathomere kou ngimateithagia wira. Arume ake? Ucio ari ni okaga gwake, ndirauga ni arume ake tondu riri ni okaga na karara hau. Eni. Okay. Ni okaga na karara hau. Na rimwe agoka magathie kundu, magoka rucio ru rungi. Okay. Riu ucio ti murume wake. Riu nie ngithie kou
ndekera ko athi guikara niguo ndathie guikara ngithoma class 2 ena family mundurume uyu ena family na mutumia wake ni mwalimu. Okay. Riu athire akira mutumia kana gaka ni ga fulani kuma murimo uria no nyina ena thina muno na ni kana koge ndona tugateithia. Okay. Mutumia akiuga korwo no guteithia ri ni sasa no ni kari tuteithagia wira. Riu nie ndokagira tene ngaruga cai ngamarugira makanywa. Mutumia ni athiaga tene agathie cukuru iyo muthuri agatigwo akomete na ciana icio ciothe igathie thukuru nie ngatigwo hau ngathambia indo ngahata ndirithie cukuru ndi mucerere na ndire ndorio wacererwo niki tondu uyu ni we headmaster wa cukuru iria. Okay. No muthenya umwe atigwo akomete akinjira ta njitagwa Ithiru akinjira Ithiru ta nengereria tumai hau muthuri uyu mukani athire cukuru na nie no ngwiyariria thie cukuru nengereria tumai ngimutwarira mai na gikombe ngimunengereria tumai ri anjugia anyita akunyita guoko akingucia ha gitanda-ini akomete nie ngirega ngianjia kwigucia tondu ndi mundu urerewo unaelewa akinjira atiriri wewe unyamaze tondu ni ndajia kwigucia uguo na ta ngugambu unyamaze na ingeigua nge ningukuraga agiukira ihenya agithamba agithie no gutiri undu eka twakinya nduko ingi ta itatu ri ni anjetia ringi gikombe na mai na muswagi wa magego na nie ndireuria atiriri umende yo twari akigu karathie gwika ati kumburaci magego gitanda nie ni kumutwarira ndiramutwarira indi yo ni rianyitire kia hinya ni akomire na nie na ndi mwana munini na akinjira utumie na uga makoragwo na mamu wanyu ni magikoragwo na mami witu na nio kagakarara kuu na mithenya iri ni akoma nani na muthenya wake ri agikoma nani ringi riu nie ngiona haha tiega ndikwira mutumia wake na ndire no ngi wakwira ndauga aranjira ni ekunjuraga na ndi mwana ndari mukigu tondu ndiari ndio ni tatwari andu aririmanu githemba tondu tha ici ndungira mwana ogu akire ni kwenderio guoya riu nie ri ni ndekire oguo ngiinuka gwitu na ndierire mundu ndaumire ngithie tondu gutire murigo we hau wakwa ati ni ngukuaga no kaguo karia ga cukuru kuguru gutire kiratu ni silipa ngiinuka tainuka mami akinjuria ngimwira akinjira mundu ucio ndangika oguo ugucoka kou ngimwira na nie mamu wanyu uria mundu ucio eka akinjira ucio ndangiota na ndangitikira ucio ni tathoguo ndangitikira ngimwira nima na akinjira ugucoka kou ndirenda uthomere kou witeithie nie na ngirega nigio ndaregire biu tukiendelea guikara hau mami witu ona mathina riu ona kanyamu gaku gagwikira no uthire kurimia kueo mafuti urime nigetha wone ciringi ciaku 10 kana kibao tondu no urakura na no uraitaji indo cia kuhuthira niguo riu kuma hau ni ndathomire na thina ndakinya class 7 kiumia gia hindi no uguthiite kwa mwalimu uria bari class K ndari class 2 kabari munene twathomire andu agima anene biu tondu kuria riu ni twakurire kwa baba tutire wa gututwara cukuru tugiuka kwa mami ni wina miaka 10 na kindu twathomire turi andu anene biu kwanza ngikinya class 7 ndanaga gitumia ona korwo ndiari na miaka mingi anga ni kimwiri no ni ndai na miaka kindu 19 18-19 hau wagirirwo ukorwo wi mwana mwakiria waregirwo ukorwo na gibandi hindi iyo riu ndakinya class 7 iri niguo ndathomire ciumia 2 na ndari mugi taki
Ginya ado makaugaga ahari itora riri na product njega. Okay. Tondu ona arimu aria mathomithagia nie nda pasuaga number 1 ende yo nirio kwa na history njongira pisiothe ni igana riu ndakinya kira 7 ngiona riu ndathie gutuika mwarimu kana ndagitari ndathoma kiumia kia mbere ya keri ende yo nirio twanyuaga iria ria moi irio tweka kira 7 ya muico wiki ya keri yakinya ri mami akinjira rucio ruu rungi nduguthie cukuru waire ndauma cukuru rucio ndugathie cukuru ngimuria niki mami na riu nie ni ndirakinyire kira 7 thome wega ndie secondary akinjira kiu thomete ona nikiiganu ona gutire bata wa guthoma ringi ni ni uguthikiriria uria ndirauga rucio ni gwakia mwana kiagiuka mwanake oka ngirwo uyu ri urathie nake Nairobi gwika atia wathie wira ni maritie na sister ya mwanake uyu na akerwo andware na mbeca iria ndirionaga ni wori ikagirio na nie ndirame nie ni twanyitana na mwanake na nie ndaigwa Nairobi ndegwa riu ni tandirathie India kana America rucio ruu rungi ngitwarwo twakinya Nairobi wega muno na ngiandikwo na mwanake agicoka wandikwo wira wa nyumba muiretu ndari mwana ari muiretu uguo ndaruta mweri wa mbere wa keri wa gatatu ndirariwo nigenda ndimuria atiriri kai utaranengera mbeca na nurona ndire nguo okaguo karia ka blue ga cukuru niko ndathire nako Nairobi ka uniform akinjira kai mami wanyu atakwirire atia mbeca ici ngwandikite 220 ni wori tumagirwo ageithie ataithie ciana icio ingi tondu we riu twi nawe haha wavatara kindu ri ndirioyaga kindu kinini kia mbia ciaku ngakugure icio ingi ngamutumira na plus ni uraria no kahuna ri na nduri majukumu maingi ni cia kimbeca urenda tondu kama mami ataithie ciana ni ngikira niguo yekire tukiendelea mwaka ugithira mwaka wathira twakinya December ri niguo riu tamwirire nie hakwa riu na akili ciakwa ngiona ha riu no ndirutire tondu ni ndiraũthirwo uru na nuramenya no ndirakura riu ni ndakinyia miaka 20 ngimwira riu ni ndirenda guthie gugeithia mami na ndathie January ni ngucoka akinjira kumugeithia ki ngimwira ni ngwenda kumuona akinjira koguo wibange rucio mbeca iria nguigite ri ngwikirira kibeti-ini uthie naki na cio mutwarire na ni ngugwikira ga shopping akinjikira ga shopping kanini na kadando kwa nguririte ka briefcase ndikagwikira tuguo tuindo tuu tugikio thiini tukiukira 10:05 11 akindwara country bus twathiaga na ngari yetagwo Kenya Mpya ni twakinya country bus andu nyume aumire mbere yakwa nora atiora na niwe wina kibeti kia mbeca ni ora na nie gutire kundu kungi njui Nairobi tiga ndaigirwo gwake buruburu phase 3 na njeri kwaria tuguraga mboga kana ga shopping nie ndire kundu kungi njui ndamwetha niaga ngiciragia no ngeciria ikungurira kindu kingi anyongerere kuma 6 igikinya thaa 2 ndiramuona koguo niki ni ndiui riu nie ngiciria na meciria makwa Ngai ni ayete ungi ngithie mutumia wari hau no muthuri mari hau mendagia tuindo gacai ngimera makinjira riu tuguteithia atia ngimera nie munyonie njira ya guthie buruburu makinjira riu no unyitire bara uthie ukiuragiriria fuata barabara ino wona wathia ukoririria niguo ndekire kadanduko gakwa ngigatiga ku ngiuga ndagakora kana kora uria kurithie ni ndathire nginya thaa 4 ngiona Jericho ni ino ngiona guo ni andu ngiragirirwo hau ndona Jericho riu ni ndamenya ni ndakinya tondu nio twekaga shopping
ngithie ngimukorera akinyire tene na ikarite thi hau mena mugeni wake itana ingira nyumba hanyona amwari ni agumire akenjoria ngui ino wathie ku wacokera ki arakarite muno ta mundu ngingutha ngimwera riu niiri ndire na uru kibeti no riganirwo kunengera nikyo giatuma njike atia na woka atia koguo mbululu ino turaga ururaga Nairobi tondu ni arigwo ndakinya kuu atia ngimwera niiri ndauko kahoro ngiuragiriria na maguru nona kuma riri ondigire thaa 12 ndainya niguo ndakinya guku akinjira uma hau kana nguguthe muno yuma njange ikara njangirira jirani we hau mugithire akinjika oguo tondu ira ni ndiramatigirite kwa eri niramerite na ngamera riu mutigwo wega ni ndaino ni ndainuka na tugitigana na thayo riu ni anjikaga oguo tondu ni aiguire uyu ni aranguthukira muno na ni ndirarira ndaikarire hau ndona ndaraingurira ngithie kwa mugithi uria ngimwerethera kinjira ngwika oguo ngutumire anake aya eri aitu magutware oku muthie muone kana ni mugukorwa ithanduku riaku mucoke ku uke uikare hakwa weterere mbone mbeca uinuke niguo twekire na anake acio na tugikora ka box kario hau aria ndatigite tugicoka okwa mutumia ucio mugithi anake aya ni yao mathomagira gwake ni anake ni brother ciake omwe ari college ucio ngi ari university riu ni ngiikara hau na ni aranyona ni neighbor ni aranyona na ndaranjurie niki ureka hau riu ngiikara hau anake aya riri uyu sister ya wathie wira ni matigirwo makianjia kuguthira riu kurara nani gukoma nani marieri othe na ni brothers rita rimwe kana ni guguthi mundu rita riake muri atatu riu na ni ndaninire wiki hau koguo ni ngiuma hau ndaumire na ihu ria mugithi riu ndiamenyire no riku kana no riku tondu ndawutherirwo ni othe eri no ruyu wacangirwo ni muiritu wa gwitu kabisa jirani kundekereria na tondu gutire kundu kungi njui no ngukira na ni ndirenda uyu sister wao na akenda kanyingate ahe mbeca cia kuinuka riu ni wiki ni athirire wiki yake ria kiebia ngiinuka ndainuka riu ni ndainukire ngiikara kwa mami na ngimwerethera uria gwathire ndari shughuli wira wake ni urefi mamu wanyu kunywa tu riu ngiikara hau ngigia mwana ndagia mwana ri maisha niguo marituire muno waini umwe tuikarite hari kwa ni twamenyerete guikaraga nja twakitie mwaki hau akinjira nurona mundu uri uranywa thigara haria mamu wanyu riu ni warenda dio kaigua ri arenda gukwira ngimuria mundu itoi ukira kana nguguthe ngiukira ngithie nimugeithia we niwe witagwa ithiru na nie njitagwo na niwe waikirie giiko kia rasima aya na akinjira ungituika nduguthie noyo ndugaikare gwakwa riu ndigũikara kwa mami na ndigũikara kwa baba riu ndathie ku na riu ndauma Nairobi ndi na ihu ni ndagia mwana ndathie ku mamu wanyu akuhikithia kwi mundurume ungi okire ta muthenya ucio ungi agiuka akinjira kindu woka nakio ndiungire ni iria okite na iria na sufa riu last ni ndathire kurugira andu aria magethaga kaua kuu koguo ni plani mabangite na mami kwa muthuri uyu riu ndirerwo ngageithie muthenya wa kugetha kaua ngirwo ndie ngarugire kwao kwa muthuri uyu riu muthuri wakwa riu atuikire muthuri wakwa ngithie kurugira andu a gugetha kaua no nganguinuka na ndadiona kana gakwa na ni maritie na akamwira riu kana gake nako riu nie ni ngukarera
mami rĩu nĩ taregaga majukumu makwa tondũ wĩna mwana kĩnyendie kwĩ mũthuri ũrĩa ũguo nĩguo ndaikire kahinda gatarĩ kanene ndagĩiu rĩngĩ tondũ rĩu nĩ ikire ya mũthuri ũrĩa au nĩyo mateso manjĩrĩria kũhũra ta ndiramu mũthuri ũyũ ahũraga Ngai mwathani na rĩu arakũria kĩ gũtirĩ niĩ okorwo tukũ niĩ no gwĩkĩrĩrwo makobi kwaria nĩkĩ ndagwĩka akĩnjũria ũikaraga haha wĩũ rĩu na nowe waikirie rĩu ũrenda athiĩ kũ rĩu na ngauma ngathiĩ gwitũ ngerwa ũcoke kũu wauma gĩiko nĩ kũmĩrĩria ona ithuĩ twonaga ũguo rĩ twamĩrĩirie mũno nĩgetha tũkamũrera rĩu nĩ kũu ngaga thayũ ngacoka nĩ ndagĩire ciana 4 ciake ũkĩhũragwo ũguo ndathiĩ ngahũra ngacoka na gĩthĩna ũtukũ nĩ egũka tondũ nĩ ndacokire ndarĩ wa kanitha wa PCA na Ngai nĩ aete kĩheo gĩa gũtungata niĩ nĩ njugaga ũguo nĩ ndathurirwo kũu ona andũ a gwitũ ngĩigua ngĩaria mengiuga nĩma ona ciana nĩ ndarutanĩte ciana mũno niĩ ndathomete Mburĩngĩ Hĩndĩ ngathoma Sunday school ndarĩ mwarimũ ona gũtunga nyĩmbo nĩ niĩ ndamatungagĩra nyĩmbo cia gũthiĩ gũcindana rĩu kanitha nĩ ndamenyitĩte na kanitha ĩyo nĩ yatũmire ngauma kwa mũthuri wakwa akĩenda kũnjũraga ndigakinye rĩu nĩ okaga ũtukũ tondũ kũu nĩ twathomithagio ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũtuga mũthuri niĩ ngakirĩra atĩa ona ndona maigana ngakira nĩ egũka ũtukũ na maguta maruni ĩrĩa tweyakaga ya gĩcupa ta kĩrĩa kĩa Limis ndĩmũigĩrĩte irio metha-inĩ nĩ ngũmũrugĩra wega mũno na cai tondũ nĩ twakamaga arĩa nine kĩbakũri kĩu na ndoĩ kũrĩa cikumĩte ikĩrugwo nĩ niĩ njethete arĩa hũne no kathaa 7 maguta oka na mamake maguta maya rĩ oka na gĩcupa kĩa maguta maruni oke agĩkunũre arĩkia kũrĩa agĩkunũre rĩu nĩ ngomete haha gĩtanda-inĩ oke aikarĩre stool haha akuwe na kĩongo gĩakwa ndĩmuonage rĩu maguta maya nĩmo megũtuĩka mũtumia wake ĩni na ndingĩconoka ngiuga ũguo tondũ Ngai wĩ igũrũ nĩ mũira woro ũrĩa ngereire na ngaririkana ũguo niĩ mwathani pole mam pole sana pole wĩũmĩrĩrie mam pole sana pole wĩũmĩrĩrie tũthiĩ na mbere wĩũmĩrĩrie tũrĩkie sorry na rĩu hĩndĩ ĩyo ciana ciĩkũ hĩndĩ ĩyo rĩ ageririe kũnyingata nĩ ndaremire kũinũka tondũ niĩ nake mwanyu nĩ arakũingata na nĩ ndeĩtĩte ngauga atĩrĩrĩ ndĩna ũrĩa ndarĩire ndĩ mwana tondũ wa gũtigwo nĩ mami ndingĩtiga mwana wakwa harĩ thĩna ta ũcio ndĩmũtige hihi aikĩrĩrio mũtumia ũngĩ oke amũtece ũrĩa ndatecirwo kũrĩa kwa baba rĩu ũrenda gũikara gũkũ nĩkĩo ndomagĩrĩria niĩ ndere ciana ciakwa itigatũngwo nĩ rĩrĩa rwandũngire kũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo areka ũguo rĩ ciana ciĩkũ ciana mwanake wakwa wa mbere nĩ ekire kĩraci 8 na thĩna na mekanĩrĩrie na ũyũ ũngĩ second born tondũ nĩ mabuatanire ũguo akĩnjĩra niĩ mami ndigũthoma rĩngĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ no ndũ nĩguo ndĩrona ũgĩthĩnĩka rĩ thomithia mũirĩtu wakwa ũrĩa wai mũirĩtu wa mbere
akijira thomithie fulani etagwo Jerry ngina ngimugweta ni mwana wakwa. Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Baraka Gardens Phase 3 area ni ndagika 5 kuma Matu Town ne komeire farafara ya rami ya Kivandini Masinga bypass ni broti cia 50 by 100 na guothogora ni 399 worenda kugura cash na ke muguri wa installment ni 450 kuona broti ci ni o muthenya ugienda kwaraniria na ithui tuhurire thimo 0727 004455 0727 004455 kana 0743 42 22 22 0743 42 22 22 wafishini Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Akinjira thomithia Jerry tondu ni ndirona Jerry ni araigua githomo ni reke njethera kosi. Okay. Mami ni ndukone oguo rathinika ni ndiraigua wega njethera kosi. Oguo matiari kuo maundu maya magithi na mbere. Saya ni mari maumite othe gatigwo na gaka kanini. Okay. Ka last boni. Riu ende waroka na magutari ni mori egwika ta mutumia wake gicupa akinyitite oguo gwikama na nie ngomete ku hau nigetha nie ndikuigua gukira ngamuri atiriri baba fulani ureka u niki wagite akanjira ndireka u ni na manguriko ndireka gukuonia maguta maya magwitukite miaka maita igana. Maguta maya magwitukite magukirite maita igana. Mayorona na ndioi niki wikaragia guku nikio njukaga na maguta maya nguonie maguta maya ni magwitukite maita maingi muno na ndukaria hau ume hau riu au ni ngukira uma gitanda ume muthenya ucio nguraranja tondu ni ndoria nguraranja tondu nie ni ndanogire ni kugutha guthira andu utuku o nginya mauragie kayoyo atari kwao riu ngiona tondu ndatigia kana gaka kamwe na gathiete gwika kirasi 8 reke Ngai andeithie tunyumiririe no muthenya uria ndaumire kou tondu kuma ndetete andu ao nganoga magiukia moko nao makinjira riu ni we na murumegu ni twanoga ono uria watigitwo ari ithe akinjira mama fulani ndukanjite haringi niguo tondu twokaga tukaria biu tondu maundu maria mareaga thina muno giiko no ukorwo mau magitandari kana ni mo hihi akauga asa mutumia wakwa ni mwega muno ndari thina ni ga saitani tu ni geguthira makaigua gutire thi gutire thina ono aria ngumeraga ni ta mundu uraenania makiuma makinye haria gate akanjuria tondu no kumetete ri ni wathie kwao ala watigwa ku guku waga kumafuata niki ni ngekirira niguo ni gukuhura ni ekuhura muno tondu wa kumwitira andu ni ekuhura ni ndararaga kauwa-ini njuriritwo ni mbura na ndire ureciria mwiru uyu wakwa waiganaga u ndanaga oguo ona no ria itari na mbica nguonie guku ngiekirire mai guku ni kuiyura tambakuri ni maria ngereire mwathani Ngai ni uria wahenjite na wira uria ndarutaga manie wa gwetho na kumenyerera ciana ciakwa ciakwa igithie mugaga kurua guthie kuruithio majukumu macio ni mau ni maku majukumu makuruithia ihii ni mau ni maithe niguo muthenya ni wakinya ni marikite kirasi 8 to nginya maruithio muthenya wakinya akora 6 days ukamuona ringi riu ni nie ngutigwo menye ndagitari ekuma ku ciana igutwarwa kwao tondu ndiyota gwaka nyomba iria twakagira ciana ngaria na athuri munjigire ciana kuu kwanyu ndeyage ki irio niguo utira ndakamenya mwana agekira kiona uma kuu nikio icio ciakwa cia mbere cia njirire citiguthoma niguo tondu ni monaga uria nda struggleaga niguo riu twatigwa na kairitu gaka kanini ni ndomiriirie no muthenya umwe uria ndaumire kuu ni banga ndoyeirwo
Okay. Ngiona ni ngukua. Okay. Na ni time Sunday. Ngithie kanitha ni tondu ndari mutongoria. Okay. Ona andu ako maete gitio muno. Na matiamenyaga maria ndiraitũkĩra. Niĩ kanitha ĩyo ndarutaga wĩra niĩ kaũndũ kanini kangĩoneka no Mrs. Mũrũngi. Okay. Ndetagwa Mrs. Mũrũngi gĩtĩo akaheo gĩtĩo gĩa biũ tondu wakwa. No muthenya ũcio niĩ ndathire gwĩthamba. Ndiĩ kanitha tondu ndari officer wa brigade. Nĩgetha tũgacemanie no APC mũcemanagia tene vestry. Mũkabange mĩbango tondu twai na event ya ciana. To nginya wĩthambe tene. Rĩu njũkĩra 6 ndemethara ndige ng'ombe nĩ ciahũna nake nĩ ahũna na kĩrĩa kũrĩa thaa icio ingĩ ndakare thĩna. Ndathiĩ bafu ndarĩkia gwĩthamba rĩ bango ũrĩa kũnoraga nĩoka naguo. Na niĩ ngwĩciragia nĩona no gũkorwo email ĩno ndĩna igana arenda kuongere. Kwoguo nĩ niĩ ndĩranorerwo banga. Ndathamba bafu wega mũno. Oria ndahingũra mũrango ndĩyoete rĩthũguo wĩyoaga rĩ. Ngiona ni yagucia thigara arũgamĩte mbere yakwa. Akĩnjikĩria kai ndogo ĩyo ya thigara. Nĩ matharau. Na akĩmĩgucia rĩngĩ rĩu ndĩyoete rĩthũgu ndirĩ nguo. Na kĩraĩ gĩakwa nguĩte. Nĩguo. Nĩ anjikĩria rĩngĩ. Ngĩmũria kai thĩna nĩkũ. Kaguĩ na thĩna ũmũthĩ. Ona njĩtire rĩtwa rĩa matharau akĩnjĩta Gathambi. Nĩguo. Gathambi ni wauma ni wathera muiritu ni wathera Gathambi. Ngimwira kari kinyarari. Akĩnjĩrwo mũthĩ ndauga gĩtie kũinwo. Okay. Mũthĩ gĩtie kũinwo. Ndũ kiumia kĩu gĩtigũthio. Okay. Kĩraga gũthio nĩkĩ nĩ ũkũmenya. Mũtwe ũcio waku nĩ ũkũnyua maĩ ũmenye. Ningĩkirĩra. Ndũgamĩte hau ngĩenda gũkwenyũka nĩgetha njũke nyũmba rĩ. Akĩuria rĩthũ. Tanjira rĩu gĩtumia rĩu kĩrũgamĩte ũguo ta gĩcaitani gĩtarĩ nguo. Ngai. Na mũciĩ mũnene gũkũ kwĩna nyũmba gũkũ kwĩna mũciĩ ũngĩ gũkũ kwĩna nyũmba ĩngĩ. Na rĩu nĩ aigua ngĩaria na hinya. Kana nĩ kona nĩ kanjia kuuga mbuga gĩtaga cũcũ. Kairĩtu. Na ndũrĩ nguo. Ndirĩ nguo. Na rĩthũ ĩyo amĩuria na amĩte. Rĩu ndateng'era mwena ũyũ ngũteng'era atĩa ngĩre rĩthũ. Nĩ njikare hau njĩkĩte ũguo. Rĩu kana nĩko gokire na tauro. Gakĩnjikĩria gagĩtaga cũcũ toka wone ũrĩa baba areka arenda kũũraga mami. Rĩu cũcũ ũcio wao nĩ anyendete mũno tondũ nĩ niĩ ndamũnyitagĩrĩra na kũmũrugĩra. Akĩanjia kwaria na hinya ye mwena ũrĩa. Akĩmũragia nĩkĩ ũroria nyina wa ng'ania. Kaĩ we ũkana nina haro ĩno yaku rĩ. Akĩigua thoni akĩthiĩ na mwena wa rũgito rwa nyũmba. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndũrĩ nguo. Ndirĩ nguo. Ngai. No nguo. Rĩu nĩ ngunĩkĩte rĩu ta Adamu na Hawa. Gũkũ naguo gũkunĩkĩtwo nũ. Hatirĩ. Rĩu nĩkĩo kairĩtu gokire akĩnjikĩria rĩthũ. Ngĩumbĩra ngĩthiĩ nyũmba. Ngĩkĩra nguo. Niĩ ndĩraigua gũthiĩ kanitha. Ndekĩra nguo ngĩikia kũgũrũ njĩkĩre kĩratũ haha mwari-inĩ rĩ. Nĩguo kire akĩngũtha. Na kĩmũtĩ kĩnene mũno akĩngũthĩre haha ũguo. Ngĩgũthwo kĩngĩ ngĩgwa. Nĩkĩ akũria. Rĩu nĩ ũrĩa ona ngĩkĩra kĩratũ ndiramũigua nauga gĩti kũinwo. Ndigathiĩ kanitha. Nĩgetha rĩu niĩ ngire ndĩmũrie. Rĩu rĩ nĩkĩ mũndũ augaga atĩrĩrĩ thĩna umĩte ana nĩkĩo itarenda ũthiĩ kanitha. Nĩ ng'ombe ĩtarĩte nĩ irio ciaku gũtarĩ kana nĩkĩ. Akĩnjĩra ng'ombe ĩyo ti yũnu. Okay. Kairĩtu nako rĩ karĩ kĩraci 8 nĩ kararĩra. Na nĩ kaũraga nguo badi tũthiĩ nako kanitha. Kagĩũka gakĩmũria baba. Ng'ombe ĩno nũ wagũrire? Ĩti mami ũyũ. Na ndamĩgĩrĩte kũnene na ngĩkombora pick up. Ya kũngĩrĩra kũndũ kumaga ng'ombe cia iria. Kũrĩa Meru taũni. Nĩguo. Korwo nĩ ũĩ Meru taũni gũka cogoria wonjire nĩ kilomita cigana. Nĩ kũnene? Nĩ kũnene. Okay. Amũria baba. Mami agũre ng'ombe teno yothe amĩgĩre kũna. Amĩrehe haha. Baba ũmenye ndũrĩ tha. O kwethara nĩkuo kwarehe thĩna. Na arokire gũtuĩra. Oire kĩiga kĩarĩ hau. Akĩgerire kĩagũthire mwana kũgũrũ gũgĩatũka ũguo. Nginya ũmũthĩ ũyũ mwana ũyũ nĩ aririkanaga. Kũgũrũ gwatũka ũguo gwĩ kanitha rĩngĩ.
riu ni ukothie kanitha ndungithie riu nie ni gwiciria uria riu nie ngutwara mwana thibitari ona ndirenda kumenya uria ngurengagwo na banga niguo riu ni guthie gwetha mundu wa nduthia nguire mwana thie thibitari tuthie thibitari niguo twatengerire thibitari na twamutiga akirumanaga no rona masaitani mandepo mari ogutwarite kanitha-ini macio ni moitire kwenda gutware ni uthakame ni aiteka niguo araria Ngai kari muguruki tugithie tugicoka na mwana wakwa ngimukomia gwitu kwa ina ga shade gaguika ungiuka nyumba hingo kanogoka hau kana mugeni oka kanogoka hau twauma thibitari ri ni athire agikirwo stitches tondu wari mwatuku kuguru muno okay riu ngimukomia hau gashedi-ini kau ore ndarikia kuinamirira oguri okire akinguthirira ringi ku ngiona riu gite kiria guikaririte banga ui hau giti-ini ngimenya riu egukira na giti kiu na banga ucio yake atia nie ndathire nyime na mirire oguo na ruo rwakwa ndiamenyire ndiendire kumenya mwana kuria gutigwo ngiingirira kawaini ngithie kumirira mbere ukiuma kuma muthenya ucio nginya uyu muthi uyu ndire ndeugura okay tondu ndaugire ndirathie gwitu nigetha oke twaranirie gwitu andu aitu maigue mari angeragira tondu matire mamenya riu ndokire guka kuria okire erire andu makimwira tutingi kuma thutha agietha muthuri wa tabia ciake magiuka nake okay ndari oria gwathiete ri akiuga na nie korwo nie ngumenya gwoguo ndingio muthuri ucio ndingi muma thutha ino ni aifu alafu ni anumite muno akanjiraga we ni maraya kama mama yako ndathie riu niguo my brother amwitire akimwira kama unajua mama yangu ni malaya utatuambia hiyo umalaya mama yangu lijulia wapi kama mnapiganga na yeye ndio ujue mama yangu ungetuambia bibi yako niguo na kama si hivyo muende sasa mkuja na senge ya kutusi mama mkwe ni mathie muthuri yake mwera niona wona ndengesi iyo ndigagutwara okay rucio ruu rungi tondu nio ime joint na mami okire hau arumanire joint yate riu mami wakwa nie mami wakwa ndonire makoragwo kimwe na muthuri ucio tondu ndainuka gwitu ri andu mami andeithie na andetere na ndeto icio ciothe ndaheana anjiririe kunuma na kumbugira mbu akinjiraga ni nie muru ithe wa fulani ni mwega muno alafu magoka na nguku tuko nie ndi nyumba twari na nyumba itu ya iretu makarugira haha nja na moka manyitanite moko makiinaga mamu wanyu na muthuri wakwa nkinya ndaririre ona macio maithori ndiuye mauma ko nie ni kuririkana mari angereire ndaririre makoragwo hamwe nie tegwa ndirakwira riu kandendagio niki ni tuindo turi arareherwo uguo ngagege na haha moka manyitanite guoko ri kai mena ndugu tondu riri maranyua nake na riu nie ndi muinuku hau na ni araigua moritu maria ndi namo ona winukite no maguthi na mbere kunyua akiri riu tha icio ndainuka haha nigetha thikiririo mathina maria ndi namo kari guku kurathi na mbere magoka magaikara hau makaruga nguku haha nja ngai maruga nguku akera kairetu ka my sister atiriri getagwa toto karutera baba giki getagwa atia kiero kia nguku arume uria kuigua gwisuria ri esuria gitunguru-ini riu ni nie ndirathirikio nake muthuri akauga atiriri uria kuigua gwisuria esurie esiragia ekwao guku niona ingienda mugunda no ngairwo riu nie ndikuria nyumba no kurira ndirarira nyomweri mami ni okirire tene ramenya riu ndi gwake ona ukorwo tutiraiguana anyingatire ngirega tondu ni ndari na tubiacara ndarutangaga hindi iyo ni ndari na tubeca twa Kenya Women ndakombete tondu ndari na ciana igiri secondary na ni ndacithomithagia agiukira tene thaa 11 ngigua mundu urata fa na ni mutumia mukuru akuwe miaka 78 au athiete ite na aruta mamitugo yothe ucio na niwe ari ku
ari mũru akomaga nginya na anake taya au nyũmba hau tondu ari na nyũmba yake wario mũrie ndeto cia mamu wanyu fiu mami mwanya kunjiara ona my sister raisi mangeigua umone omorio cio uguo sister yanyu araugaga ari ni kumuigirira sister si toire anguru ciorire mucie tene tondu wa tabia icio no ithuĩ tutiamenyaga ena miaka 80 miaka 70 kindu akomaga na anake taya aragikuire tha icio ena stroke na arari tauni akeiga tauni kakuwe na mucie na ndarenda guikara gwake tondu wa mwanake wake ni akumwira ino tabia staki agathie guikara tauni na mucie wiyo na mugunda wiyo wake eni riu ni waigua riu ningiukira ndigukira tondu ni ndari muonoku ngamwita raicio riu thaa 11 akiata mami kora atate ni oguo niki riu ri akinjira nie njenda gwakwa guikare gwi gutheru kimwira ni sawa ndirarega riu riri ndi haha ri ndi mwana waku ni nie njagirire guguteithia ta riu na miaka yaku ri wagirire gukoma riria wina mundu wa gugute ukuru niwe nie ndire mukuru niguo anjira riu ukumwira ate ongi atire nie ngiso muiko gwikara mucokaniria nie ngicokera nyumba akianjia kunjugira mbu arenda kunjuraga kai nenda kwendene urirwo nie ni ndacoka nyumba riu kiu muku kumurira ki hau auga mbu nginya andu maiyura hau andu mathikiririe nderwo nyume nyumba ihenya uroraga mutumia mukuru niki susu wangania ngaithe wangania mami wangania ndindageria kumera hapana huyu anatakanga kuniua aumire kwa muthuri wake oke ajurage kai riu gugituikanie ni ta kuingatwo au ni andu aitura my brother nigetha ume gwake oke amwire riu mami riu ona korwa aciari matiorogwo ni ngukuhura aya wina tabia tari njega ona nini uyu muiritu waku ni oturite aguteithitie guku tondu na stroke iu agwa riria akuire emiagira nyumba agire mundu wa kumuteithia fio nginya mutumia wa my brother kirega kumuteithia ni nie ndaumaga gwakwa ngoka ngamuthambia ngamurugira ngetikia ni aria ni anyua ngacoka gwakwa na kiri ariria ni nie ndirimenya na kiri arinywa ni nie ndirimenya ate brother yakwa murona haria akimwira riu ona aria riu ciana itauraga aciari ri nigukuringa nigukuda uru muno na agiuka bangite na akira ciothe aitura muinuke kwanyu guku ni gwakwa korwo mutinateithia uyu wina thina harongererwo maithori muinuke na magithie na kana banga ni guthura kurakara riu ri arenda kumura ngimwira we ndukamuhutie wamuurira ki niguo tondu riri Biblia twirite tutiacia aciari ona ari oguo hari ari kaindagi akironda no ngade murwaru tigana nake ari anoga ari ni egukira niguo na ni ngiumaga ndio ni ndatemaga marigo ndaingirire migunda guceria marigo itarite kindu ni kurakara ngithie ngitema tumarigo twakwa ngicoka riu nikenda ndithambe ndware thoko ngithie kugira mai ruiri muthuri uria wakwa ri ndiamuonire ndata mai na mutungi ndekira uguo twairaga mitungi ndaiguira na thutha ni ndakuurwo ngai ni ndakuurwo na ni kivari ke murima-ini ngiugura ndona nike na cuka uria ngwairite naguo wi haha niguo ndanjiriirie kuga mbu ni baba fulani anataka kuniua majirani mari mwena uyu magiuka ihenya ndio ni muthuri waku wakwa nduramuona ndikumuonete ndio yagwithite ku riu niguo manjiriirie guka makimuikagiria maiga agitengera na akiura fiu riu kuma hau niguo ndaumire hau kwa mami ngithie ngikombora ngiga gatuka kau gaguthirwo maita no ni muthuri uyu tondu ukagutha atia okire na andu oka na andu ri
niĩ ngometa ũtukũ rĩ nduka ĩgĩgũthwo ndaigua nĩ yagũthwo tondu ndakomborete kwa mutumia wari na indo na manyumba maingĩ ngiuga mbu makiura mora ri rucio rũu rũngĩ ri okire na kiboko gĩkĩ kĩa nyaunyu akĩnjĩra tũcumbe tũu twĩrĩ ũrendia hau twakũigĩrwo nĩ arũme no gũtiga rĩu ngĩmũria gwe nĩkĩ ũnjũragia nĩ ndaumire gwaku na njĩra mishoni yangu mpaka ntatimiza rĩu mae kaseni waikĩte itũra rĩu niwe wokaga na mwanake wakwa makanjikaria ngendia gatuka gakwa ciakinya thaa 2 makangua tũgathiĩ nao kwao na ndekaga ũguo nĩgetha mwana ũyũ eke kirasi 8 ndige ndamũtwara cukuru ndie kũrĩa gwĩka atĩa ndendirie gatuka ongeikaragia nginya thaa 2 ngainga ngathiĩ kwa my cousin nginya mwana agĩka class 8 o tukiendagia riu agĩũka tukianjia kwendagia nake etwo thukuru ũrĩa etirwo ona ndietereire tonge ndathire tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo tondu ndarĩ na kabiacara kega ngĩkũruta tuothe ndaigĩte commercial bank ngĩmũgwĩkĩra shopping no ĩkũingĩria mwana form 1 nĩ mbia na ndendaga akome tondu rĩu ndathiĩ gwetha wĩra tondu ndona gũkũ nĩ ngũra nĩ ngũragwo tondu muthenya wa mũico ũrĩa nyũmba ĩno yagũthirwo kairĩtu kau karĩ kwa mami nĩ kathiĩte kwa mami na gakarara ndiũ yamenyaga atĩ nĩ anga nĩ ũrĩa ma communicataga na mami nyũmba ĩno yagũthirwo rĩ makĩingũra mũndũ ũmwe akĩrũgama mwari-inĩ anyitĩte mũrango ũguo ndikaume na makĩdisconnect stima na ngĩmena kũrĩa thĩinĩ kwa ina nyũmba ya mbere na ya gũkoma niĩ tondu njugaga Ngai ngamũtũrĩra nginya gũkua ũrĩa ndokerire ũguo kwĩna nduma no nĩ ndĩrona mũndũ mũrango-inĩ ũnyitĩte ũguo ũrĩa wengĩka magũrũ ũguo ndaĩtũkĩrĩire haha gatagatĩ ka magũrũ atakũigua ni ndiũĩ nĩ atĩa ndaĩtũkĩire magũrũ-inĩ ũguo ngĩpenya anyitĩte ũguo arorete mwena ũyũ ndiũĩ mabangĩte manjĩke atĩa pulani ciao ndiũrĩ ciarĩ kĩ no niĩ ndokĩrire ũguo kahora na kiumania ndaĩtũkĩrĩire haha ndetũka ndiarorire thutha ngĩthiĩ kwa ina mbembe ciarĩ hande ngĩtũkĩra kũu mabebe-inĩ ndakinya gatagatĩ ka mũgũnda nĩguo ndaugire mbu andũ magĩũka gũtirĩ mũndũ makiuria kaĩ ũyũ mũtumia agũrũkaga rĩu mũciĩ ũcio ndaingĩrire nĩguo twacokire nao na makiona ũguo nĩguo gũgũthĩtwo matiahutirio na maciringi marĩ ndiro ona nginya mũtu ona nginya cukari ũguo marĩ na bata nawe rĩu nĩguo ndambĩrĩirie rĩu kũraraga na kũu kwa my cousin ũcio nginya mwaneka kirasi 8 netwo cukuru ngĩka shopping na kila kitu na ngĩmũtwara cukuru etagwo Magenga Chuka na ngĩaria na mwarimũ na ngĩmwĩra mathĩna marĩa ndĩnamo na ngĩmwĩra ndokageria kũingata mwana wakwa ndathiĩ gwetha wĩra Nairobi itoĩ ndĩrathiĩ kũ nikĩo ndagũrĩire my sister ngĩũka Thĩka ngĩikara hau wiki 2 nake nĩ arona ndĩna thĩna mũno arenda kũũthĩra rĩu niĩ ndamũrĩmĩire mũgũnda ũgĩthira tũgĩgetha mbembe igĩthira na no arathiĩ wĩra tũkĩthandũra mbembe kũdondoa igĩthira nikĩo ndamũririe mũtumia ũrĩa ũranjĩraga wa kũnyandĩka na mwana no arenda mbia eko akĩnjĩra terera athiĩ wĩra ngĩaria na atumia na kũu makĩnjĩra ndi Mbiuru Gĩthũrai mutumia ũmwe akĩefea ngĩthiĩ Gĩthũrai Mbiuru na akĩhe namba ya Mbiuru kũu nĩkuo ndathire ngĩona wĩra ngĩanjia wĩra Kasarani wa nyũmba ndaicio ona ũcio wanyandĩka agũragia mutumia ũyũ nĩ wĩra aretha tondu niĩ nĩ ndebangaga ona kĩbeti kĩrĩa ndaĩ nakĩo nĩ arigagwo ũyũ nĩ wĩra wa nyũmba ngĩmwĩra we nyandĩka nĩ niĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma njĩke atĩa ciana ciakwa 2 ciarĩ secondary form 3 no cio ndaingĩrie form 1 na maingatwo nderaga ithe fulani nĩ aingatwo akanjĩra ũkĩingĩria warĩ wĩke atĩa rĩu nĩ waigua nĩ ndoka Nairobi nĩ ndona wĩra wa nyũmba ngĩruta mwaka ũmwe mwaka ũcio ũngĩ ngĩthiĩ Kasarani Kareni na kuo ngĩruta mwaka na nuthu ngiuga rĩu ndigũtũra kũruta wĩra wa nyũmba reke njige kabiacara ka Wangware nĩo ndokire ngĩiga kabiacara kanini
ka hoteli ngiendangia ndio ingoma kana ni rejection ya naku na nindendagia wega muno na ngiandika muiritu yo kirege guthuo tuko kwa na ngiurwo muno ndaurirwo ni mikora kai na ngiiwo kila kitu nginya mathaburia magikuhura piu maurire fiu twena kairitu gaka riu gakwa gaka riu kanini no gatia gutirio ni ndaurirwo ruahuragwo na ki na rufau kabaregeragia komagiria ni budaugire ni budaugire maurire fiu no yo urahura kwoguo kwina angi mararuta indo kuria nyomba ya wira riu gwokuwe nie ngicoka zero ndacoka zero mutumia ucio landiro ndio niwe wetire mwanake wake akindwara thibitari niyo mandeithirie tondu twari arata muno andaikarite kwao miaka 5 kuma hau riu nie ngicoka zero ngianjia riu kurimagia guku kuurira andu nguo ringi werwo wina kawira kanini ukaye ngakurutira bora nyone giako giakuria miaka to irathie au nata ungithiaga ugu muthenya wako ingirwa nyumba ngarutirwa indo nja gicoka ngithie ngiikara handu angi wega ngiikara wega muiritu wakwa akiona kawira akianjia kundira nake akigia mwana ni afutwo no de hau mwanake ni okire mwanake wakwa urire mwanake waku oh my god ni ona korwo ndi moyo ni ngai uria nduire hoyaga mwanake waku nake akuria ki mwanake aurire mani aro itari ndona ona kuri mwanake waku guciara wakwa guciara second born na ciana twendeine muno nacio ciana inyendete fio na korwo itindeithagia nie no urege kundeithia ngagwa ni uri otari akuria ki niki gwathi na mbere mwanake ucio aikaraga na roko ende ya siasa ni anengeragwo mbeca cia siasa cia tunai uria witagwo tunai akagaira andu ako miru yeko nyingi muno anga dio ni kurega aregire nacio anga ni kurwa urirwa agitengera guku agiuka gwakwa na ngimwethera wira mwega muno wa soldier private akiandikwo yaya na akiendelea na wira riu agikaranga go uguo ri ni esiririo ki atugeithie oka gutugeithia ri kairitu kao kaigwa ni aroka tondu ni aturire thimu akinjira tondu niguo kariuki endete nyamai kangure tutumbo ni tuendete tumuruge tumatumbo akiruga ngima ihenya na akiruga tumatumbo twiriko ri ni akinya na akera majirani ndoka kuona mami ni ndiraigwa ndimumisite muno ombori andu maragia ni worire kimera ndoka kumageithia nio kani twamukaribisha ta muciari ni waigwa wega wona mwana waku ngimwira karibu gitikiria kinene niko kiri agikomwo guo akiuga ni anogete muno kiakoma komeko tuirio tukiha nigetha ndimwiria atire ni waikara muno ni uraikarite muno kawariganirwo ni ithuo na thimu nduhuraga yani uria uragia mundu tu na gikeno akinjira niguo aranjuria oguo umenya nie ndire mwenda ni mwanake uria munini etagwa Derek mwenda nie ndire mwenda ngimwira ndiuma na uru no gukuria ngukuragia ni ari aruta jacket akimikira ni arutite kiratu agigicokia kuguru akioya bagi akimikira mugongo ngongo ngimuria kayurathie riu nie njikarite gitita giki kiria kinini na ngetira murango-ini njetere thugirwe tuli na mwanake wao akikarata mundu uraituka athimite oguo no nie ndiramenya ngiciria ii no ukorwo ya kindu eciria guthie gutugure kumugurira ndaikirio ngundi iriku kai ndacoka ndaikio iriku ino niyo yaotire biu ngigwa ndagwa riu ri ngiuga mbuni ndakua ngikinywa ikinya ririku nigetha kairetu haria gekurugagira goke ihenya koria gasi na tuiyo turia twari au gakiitha ndi uria geciririe gakiitha tondu kona hati ega gokite kumunyita ari ndaguthirwe ruriku na riu ngomete hau na kanginyiririo guo na kiratu na ndirahota kuga mbuni ndemirwo kairetu ni kanjie kuga kau kakirirwe slap iriku neriko gakiuga o mundu rigu ateithie
ni kadiga hau kakiuma kauma na ni riu ri tondu uyu ekindwa aretha na guku ni takahio ni takindu kia kungutha wega erekera mwena uri ari nginyita muiritu kuguru akigwa ndauga ri tukua ithweri kuguru guku ni kuonde kururirie na kuoguo agike ugura mwena uyu ri twauma nja alafu kwa ina mwana ke wari hau agioka kinyitirira haha tondu ndingiahotire guthie ni uri nginyiriritwo ku makiuka riu majirani makianjia kuria mundu waitukira haha agitwiraga misete nyina muno amerire achaneni na boma yangu makimuria kwa ikitie nyukwa boma yako hiyo ni yako ni wewe unamlipianga nyumba riu uyu muiritu ni aguthirwo na ni arona ni ari ajikarite thi jikaritwe ni andu tondu mutwana oraga mbatingi ni kuguthwo ngudisi cia matu ona tondu itaiguaga wega na tukiaria nawe njikara ngikuragia ni anguthire gutuguku muno riu ri nikuo kairitu kamunyitire guoko amwe na kumugutha tondu we anake mendaga guka kumuhura makiuga uyu ni tukumuthomithia mwana ki uyu wakwa anake majirani ni marenda kumuhura moka mauga ni mekumuthomithia muiritu akiigua amunyitire guoko akimuthiururukia na thutha handu marekia athomithio asa na ni arona uri ahurirwo au njikarite ndingiukira kairitu kamuthiururukia na thutha kamwira tengera aisa ngari uthie kwa Derek yaikaraga mwena wa kona nikuo athire ningitigwo hau riu Randirodi ne wanjira tujiri tukuripoti mundu uri kuna dio yathie ku na au ndigihota gukira niyo ndacokire ngikoma rucio ru ruongi rucini mwanake wakwa munini niokire tondu nierirwo oniwe wathire gukoma gwake na akimwira nimetandika mama akimuria wa mutandikira ki nikuo akakunyona akae mbia ngathie thibitari mwanake akiurira hau riu aikaraga na roko ndamuona riu ugano rwako rwana uguo nginya riu hau ndiriu ni riu no mwanyu acokire kuhuruka ri mwanyu mami witu ahurukire 2015 uguo ni gatene ni sawa basi ya ukihuruka roke mama kwega kuruga ni ahurukire 2015 riu kuma hau ni riu tuikarana na kairitu gakwa kau kanini na ka mujuku kairitu gatihikite mwikaraga kuriu tuikaraga kawa gware riu niki mwikaga riu nie riu utire wira njikaga tondu riri ndingihota wira munene no ni njikaga biashara ndirawuragira andu nguo no riu ngiremwo tondu ndaimana muno ri riu no ritho riri ngirira uguo tiriega ndwathire kurorwo thibitari ni ndathinjirwo mothe meri ni mathinje ni ndu oguo ahurirwo ndiwe nie niki tondu nderirwo ni cataracts no riri nirikoragwo na thina muno rinduragia mutwe muno alafu ndiraye na miwani ikigwa riu tariu kwina riwa ndina thina muingi muno waregire kugura ingi niki ndire ndiragura tondu miwani tia ngiri imwe nduri na mbeca na kuona ngiri imwe gwakwa cash ni hinya tondu riri wona igana ni ria kuria wona magana meri ni makuria ona muiritu athia wora nguo ona ritwo nyingi muno ni 5 ena mwana urenda diaper ituguteithania atia ni harito ikio riu njikarite oguo riu ngioyaga Ngai andeithie tondu riu ngiuka guku Nairobi ndari na miaka ya 40s riu ndina 62 uguo uranyona 62 riu ri ni ndira andu ni ndirakura kana ni withi ndiracoka nigukura ndirakura na mwiru kiinyiririkaga no unyoni oguo hana ukona ta ndi sawa no ndiri sawa tondu ndingihota wira munene riu guku gwitu ri ni ukira no waci ukunjirite ni urenda kwiiturura na kwaria ni undu wa ruo ruria ukoretwo na ruo no wega ukigwete uguo haha ni gwiroreri makimenyekira igutumite ukiguku na ni njui ndungiaga ciugo cigana na cia mataro hihi kuringana na maundu maria ukigereire ungira mundu riu ni iri ciugo iria ingira muno aciari
aciari mamenyerere ciana ciao na matigatecage ciana ciao toria ndatecirwo ni aciari akwa. Ona no wone mwana ena thina no karigwo thina ucio ni uriku, amba muthikiririe mwana no mwe mataro niguo. Na ningi aciari twirute undu ona mwana taraitia njira ri tiga kumukuma tondu no ukume mwana ore na thie maundu-ini matari mega niguo. Mwite mwaranirie no tuike mundu wa kumuthikiriria tondu wa muthikiriria ri no guteithie muturire wake niguo. Ningi athuri nao ndimwire kura mutumia ri tiguo gwaka mucii niguo. Ona no gutuike nie njukite gwaku ndi kirathimo gwaku na uingate kirathimo gyaku kiria gigukite kuu. Tondu no gukorwo nie ndi kuu nyota yakwa niyo muriagira family nie riko njata yaku yakwa niye gutuma mucii ucio murikwo na riria uingatire nyata iria Ngai ekurehete kuu kuu gutura gutari mawega maria Ngai ekurehete. Na ndiramera uguo through experience na tigwitia nie niguo. Ndire kindu thaici hana uguo hana no guo ici uranyona no ndi gwakwa kuringana na gwakinyite ni ndonaga Ngai ni aroka na okite na hinya na okite na njira itakimenyaga yaumaga ku tondu nie ndi gwakwa kugia atwikine ni kurendeka mutumia wa guthurwo ona ria CDF ciokire ndagira gwakwa na nini ndarugamirite itura riu ona aturi akwa maigua mauge kana ni ndirayenania nio mathurire makanjarira laini kuma haginya kuria Ruiru ngathurwo wa CDF wakwa mucie matindaga hau ngimacainira form na ndire muthomu kithomo gia class 7 no riria ndaumire mucie ucio wacokiro kiana ukiaragana na mugunda wothe ukendio nie ndire geikaro ciana ciakwa itire geikaro wendirio wothe fiu na korwo ndi kuu thaici tungikoretwo tugurite ngari tondu meciria makwa riria ndareage marigo guku yari ngure pick up ya kugiraga marigo kuria macamba-ini ngarehe guku kana ngagira kuu ngaumiriria ndurami-ini niyo wari mubango wakwa na njira yo ni ndonaga Ngai ni akumiteithia no kioneki giakwa kiarengirwo guo no ria warengire onake ni arengeire tondu riu weko na kirengera nginya ciana kwoguo riria muikarite caragia ithayo na mugeoka Ngai tondu Ngai niwe maundu mothe we riu uguo riu wetha ici nduri handu no gukumurikana na muiritu waku tondu wakiwa nginya mugunda ni wendirio nduri handu wihokete. Mugunda wa muthuri ni wendirio na wa mami ni endiria agikua ni ariendia riu nie ndire handu ingiuma guku Nairobi njuge atiriri ndathie kuna riu no hau njikarite ona ingi ingatwa na ni gukombora na nduri wira ndire wira na riu ungiona mundu ungi gusupport urute wira ucio warutaga wa marigo ndungiruta ruta wega muno gugura miwani njikire bora maitho matige koya ni riua tondu riua nirio rirandehere thina na rigatuma mendere kura njikire wega muno na marigo nie itangithomithio ria matemagwo ona migunda ngiwe kuria marigo makoragwo eni na riu no heire mamu wanyu maundu macio mothe agwikire. Mami ni ndamweire na muthenya uria ndamweheire ndiuririkanaga toria ndahonokire tondu mami muthenya uria aiguire nyomba ni yaguthwo muthenya wa mwiso aturi ni mathire makimwira muiretu uria waku ri ni akuragirwo haria ukionaga toria kawega ni okire tene kainguraga tukoguo o riria ndenda endia giuka kirugama hau nja kinjita ithiru nie ndire na thina nawe mwana wakwa soka mucie ngimwira nie mami ndicoka aifu iria wanjekire ya kuonyonia taitari mwana waku no kanjugiriria no kanyingata ugatumania andu mani tharau ndigucoka kou akinjia fiu soka ngimwira kenjikare ha njeterere Ngai wakwa tondu ni tabangite mwana etwo cukuru nie no guthie
tondu riu ona mwanake ucio agoka kunyonia matharau kuu ndi hau mena mami ngimwira nie maria mothe wananjika mami ndigucoka mucii na ndire na uru niguoheire mothe maria wananjika ndamutigire hau akiriraga no amuoheire ni ndamuoheire okay we andu ni makigeragira maundu maingi muno na ni pole ni undu wa macio mothe ogereire na kwe kundu mundu hihi kana handu mundu umagirira ugakora kuria umirira nakuo maundu marakuma thutha no tondu wa kinjira no wahonokire na riu ni kuri roho wa rejection umaga mundu thutha na undu uria mwega njugaga wega ungimenya wina roho ucio rakuma thutha wega ni gwitikira Ngai na kumuhoyaga kumira kwamurania na roho ucio na gwetha ndungata ya Ngai ire ingigukumira roho ucio na undu ungi ndona hihi ndiu ni ki kiuru guku kuhurwo mara no wahurwo ni muthuri no wahurwo ni mwana no wahurwo ni mikora hau naho harathi atia na ithi to wega gukihoya Ngai nigetha agagikugitagira nginya riria wakiona kaundu kana wakiga kawira gatigagioke nyigi gakorwo ni mikora no ikwitu maundu tuthia turumirire mundu ukarora haha nigecokera ukarigwo niki no wega no kuhitha kwa Ngai na maundu kwiraga Ngai akwamurania na maundu makwa nyuma maria mangikorwo magikuma thutha kana ni mĩario kana ni maundu moru mekitwo thakame ya Jesu Kristo ni tukuraga kuma maundu-ini macio mothe moru na toguo auga ni mabara ndiakaga andu aria mekihiko-ini kaba gwethaga kihonia gwetha kihonia through kwaria tondu inyuĩ muri andu agima na kihonia ni kionekaga mungigetha na njira iria yagirire na mwihoke Ngai ona waciari mutige kurekereria ciana cianyu kwanza ihinda-ini turi ni iritu muno makiria to ciana cia iritu nginya ciana cia tuhi ni wega muciari ukanyita mwana waku wega tondu we niwe cover yake we niwe ungihota kumu protect riria wamuneana kuri andu mwana ucio ri wa mutuaki no amurekereria kuri thi uguo aciari murere ciana wega ndamuthaitha na ningwenda heane namba yaku ya thimu haha nigetha mundu ungienda kurugama nawe na njira yothe no arugame nawe mundu ungienda gukugurira miwani urabatara mundu ungiringwo ni thauge mutumia uyu ri no nyende kurugama nake na gabiacara kau arauga ka marigu ahurage gabiacara kau kuringana na uria wakihana rugano rwaku Ngai ni atumagira mundu andu na makarugama nake so ningwenda heane namba yaku ya thimu haha mundu ungienda gukwariria mundu ungienda gusupport na njira yothe ndiru ndu no mwe guhingiriria namba yakwa ri ni 0710 642 760 chokera 0710 642 760 okay marito witagwo atia kitagwo Lena Itheru Itheru okay thank you muno mam ni ndu agucera guku na guciarugano ru rwaku na riria ngano ta icio cia cio guku ri ringi mundu ndiu ngoro yaku iraigua atia riu othu ni njui ni ugucemania na andu aingi muno guku makwaria nawe ni ukunjirite ni urenda kwiiturura na kiu kuringana uria waria rugano ru rwaku ri kana uguo waria rugano rwaku ri Ngai arogutumira andu agukunyitirira Ngai arotuma ngoro yaku ihone na uguo waria gutigatuike ati no kwaria waria tu Ngai ateme njira tondu ni kuri mundu ungiuka gukunarie na gutuika na ringi athio uguo ndokite gucia rugano na gutiri undu ndateithikire no nyende uteithike muno no nyende wone handu haku ha guikara no nyende ugie na wira waku wa kuruta tondu no na miaka no irathie na mbere ni niguo nake muiritu ucio waku ndakanagerere hau ugereire no kimahoyagire muno na we nduika ni ugithia kanitha ugakiraga kuri uthia kanitha ukeraga mutungatiri nyamuraniria ciana ici na maundu maria mangiciuma thutha makuma gwitu nigetha citikanagerere gacira kau na riu mwana ucio waku wakuhurire ri nake wake atia uriko ucio wakuhurire ucio wahurire ri ni ndamurekeire okay niona gukorwo Bibilia ni yuga tuti aciari nie ni ndamurekeire fiu tondu ndiamenyire aurire niki tutianegenete nie ngiuga kiria kiamumite thutha ri kirotoma tondu nie ona ndingiciria mwana kie ucio ni anyendete muno anyendete muno ni muri mothukania na mamu wanyu kibara asa ona nie ona ndingimucokia kanyua okay kai utona oka akurwo ni my brother ngamugiria tutire twathukania nonga mami na soso witu we uria wa muciarire mami ni amutesaga
reke undu uria nguga hau no wega ciana gukimenya ati muciari ni ngai yaku ya keri no matter what kana hana atia muciari ni ngai yaku ya keri na muciari ena kirathimo giaku no akurathime no akurume na kuhura muciari ni undu murito muno kana kumucokeria uguo na ciana iria cirakura thiku ici no wega mumenye kuhe aciari gitio muciari ndacokagirio na waciari mukimenye mutigakirakarage ciana cia nyumba ithe we tondu na mandiko na maugite uguo tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe uguo riria waga gutia thoguo na nyukwa umenye ni matuko maku ureka atia urerengera na inyua aciari mutikarakarage ciana cianyu tondu ru mwana he handu agikinyaga akagimara ugakiona ru uyu no wakwariria ti wa gukimurumagana ni kuri aciari mahuraga ciana nginya ciana cie ngima na kumerania maundu ni wega aciari mutikarakarage ciana cianyu so nguga ngai wa muoyo murathime ni undu woguo twakikiana rugano ru undu ria nguga ni atiriri tarugo mutumia uyu aria guku ri tutiukaga gucia guku kana andu ndiheaga andu platform undu ukiacia rugano wacia igwe ni aria ni ndaria riu ni uguo mutumia uyu hetwo maundu aragerera na tumathina aragerera na nikio ngumuhete platform yarie na ni kuri maundu mangi hihi utangitindo ugithie thiini guka ha kwariria andu mothe no mundu ungigwa hihi no ende kumenya makiria no amuhurire thimu na namba yo aheana uri ungenda kumusupport uri ungenda kurugama nake no urugame nake na njuge ngai wa muoyo murathime na mwike wega wi hau hihi no ende gucia rugano rwaku guku maundu mari ogereire experience uri ogereire rugano rungiteithia andu na rwino rutani hihi ungenda guka guku tukuhost no tuhurire na thimu itu 0724 333313 na njugaga rugano rwaku uyu kaguku gakimenya uroka kuheana rugano rwama tingano cia gwithondekera iyo niyo namba itu na ni ndimwendete muno arata kwa ngai wa muoyo murathime na mwike wega thina mbere gusupport platform ino na gusubscribe nigetha tuthi tukinye subscribers 200 we love you so much na ngai murathime thank you Malindi Tuatamba na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 dagika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni buroti shia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash prize na 150 installment mugori wa quota aneka girimagana mere woreda kugura cash na girimagana mere ma 50 installment kuona burotishi urabuka na 50 ukegwatira tigiti wa guthie na gucoka na ndege kwaranirie na ithwe tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 422222 wafishi Neroiro Town BD House gorofa ya gatatu Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakonyita ugeni thiini wa Success Gardens Makutano dagika 40 kuma mucii munene wa Nairobi na dagika 5 kuma thoko nene ya Makutano ni buroti cia 50 by 100 thogora 699,000 woreda kugura cash na kemogori wa installment 775 all inclusive of the title deed kuona buroti ci ni o muthenya kwaranirie na ithwe tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 422222 wafishi Neroiro Town BD House gorofa ya gatatu Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA.